William Ruto arekire ri na nduge mutongoria ucio no mutongoria mwega na ni mugi arauga ni ndina andu aingi mangihota wira uyu ni wira ndi kuruta ndi nyiki tondu atongoria yothe ngoragwo nao aingi no mahote wira uyu agituma opinion kuri andu a Kenya opinion poll no mureciria ungideithiriria gukuru Mount Kenya tone twaiguithanirie gitikiuni kia Mount Kenya ndakwirite uguo agituma opinion guku Mount Kenya gukigwetwo ritwa ria Rigathi wa Gachagua ritwa ria Ndindi Nyoro ritwa ria Alice Wahome ritwa ria Anne Waiguru ritwa ria Professor Kithure Kindiki na speaker witu Justin Muturi andu atandatu riu acio nio maigirwo thi ningi riu opinion poll ningi ikiurio ringi andu barona atia ria opinion poll yokire tugitigwa andu atatu aria matongoretie mutimia governor wetwa Anne Waiguru mundu wetwa Professor Kithure Kindiki na jambe no yaita Rigathi wa Gachagua acio riu atatu agitigwo nao twathia ningi githie na mbere Anne Waiguru akieherera ugitigwo Professor Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua riu ni deputy president arajirie kaundu kau gwikwo kahora gutwiria hari andu acieri andu akirima gikiri ni uriku hihi marona na ikiro cia kuigana cia gutongoria kirima na kumuteithiriria gutwika president wa Kenya na hau mbere-ini kumuteithiriria gwatha bururi wa Kenya